Yogo. Origin da kwe demorata komrata mwadane du geta gaina bi mushem yedwa dasha kore gina do kore gina digo tira wuka omre nyata omode mwade nyawa juma da igere gina da igere da igda tuye tiye tiye nwe vete kwa du geta gaina bi mushem waguka wito jigwela jika naguka ito akanyi tira han muna makiria akadra de du geta ya gai akanyita de du geta gaini nakadara wa muna nakajira mwana mwana wakwa kia kiwo kia gaini na ito ni mtu yote na ito deite kiwa kikiagai tada ukangula yana miaka yana nakuna na toite atete kiwa gaida witu mrata kwa mrata mwanani nidoka bere ya geyushio mwaga na mtu wa mwoyo nidoka dini hitie madama na mahida mamega nidoka nyabarari tia gayu mwaga na gayu mwenene nidoka dugiri tia gayu ina hinya no hotani haro de mwagora ya kwa laka na muno na adu anahuru nadike ya neroleri baba komera ga yamura nime da yamwe kama odumega aikari aria twatidania nao ahuria biashara twatidania nao town ya nyahururu da yaramara nima na ramwe kawega nitandu kwina ngai matwini ndego shokya gado itana jarinu akio gona jeida witu na gotaririo wega ni jamanetie na dugata emwe erekale toto intina jirana na mona town ya nyahururu nake thinu aduka yake ndakoreto akiotuma mutabo aswa tv okore na jirane nene muno stijige yara kuradima muhamana nyina jerige yara mweka yara muno ni mutonyitire na jirane nene muno homu wadagiri ido shanyu kereria na gaina kuradima toma hodo yukura wa shoshua yekwira tv yo ya kwetarona siwa mutu warele ya jekwa na siwa wega agose terega na siwa niradhi haraihu erawali na zikiriria mashabeki ya ito hage mwaruma mashabeki ya ito lare ya nyahrugini ya toli ya boda boda na tumia zoko na shaniri shuru wa natao ni ito nini shiamani wao gai aromu razima na gai aromu ikawega na giri kiriria nigada nyigiri nigada kutabura atuosio netado niarata ito muno na niarata aswa tv nejoega dira gohandio ya giga kona mime na kwende netado wena dobeleri jega muno ureda kuturehera kukosiwa nane yara muno nage yara muradima nage yara mwekawega dira gohandio ya netogu watareira muno toka kukwira wena negina turuteno kure gayosho mwaga na mutura mwo gayosho wekela maudu megana mehinya nejoega hena mwiretu uradio korea washaka yogi wetetwa korea Nyeri National Polytechnic na nitureda kurugoma nake nigetha athia gathome na nigetha gatwikote thio mutoinyo wake na ndwao ogo ne kugaga na Bimo Chef Foundation ne tonyitete nyina wa shirwadira goba guoko nigetha twamukora atonyitirire atwire ciana ne ithome ngai aramurathima na aramwika wega nekwenda kuingira kiugo-inĩ kĩa ngai na kiugo-inĩ gĩa ithe witũ nĩnjũĩ kwĩna ngai matu-inĩ ngai wa mathabu marekaga mathabu mega ndĩrenda kwaria ũhoro wa thabu inya mũhari wa gatandatũ ndĩrenda kwaria ndagĩka icio tondũ mũthenya wa mothe Saturday kĩgongona gĩkorwo kĩna ndagĩka nyingĩ nĩkĩo tharaga ndagĩka ici na ngĩciethaga nĩngwenda gũkwĩra wega nĩngakorwo nawe rũciũ thaa igĩrĩ na nuthu mũthenya wa rũciũ wa Sunday kanitha wa Sunday wa Sua TV hau ndũkariganĩrwo na ngiuma studio waciari anjĩra ririkana wega rũciũ Sunday wacira nĩagakorwo na ithuĩ thaa ikũmi na nuthu agĩũka gũkwĩra nyĩmbo cia tene nĩ ciarĩ na ikinya nĩ rũciũ mũthenya wa Sunday thaa ikũmi na nuthu wacira kairũ njarĩ hamwe na nyuĩ amũrehere mũcama mwega wa nyĩmbo cia tene cia kũgooca mwathani andĩonio wacio kairũ ngĩtũkwari na kĩamĩte ngogoyo ya nyĩmbo cia tene cia kũgooca mwathani thengi kwĩ ngai naguo mũthenya wa mandĩ nĩ tũgakorwo na tabarĩra njerũ mũno ĩrĩa ĩretherwo ndagĩka na mathaa nĩ wacira kairũngi nĩwe ndirekta witũ wa show gũkũ gwitũ Sua TV nĩgetha mĩrehe handũ athuothe marĩ mĩroragĩra ĩretwo mwana wa kairĩtu to kũruga oĩ nĩ mandĩ twakorwo nawe tabarĩra njerũ ĩretwo mwana wa kairĩtu to kũruga oĩ naguo mũthenya wa waĩrĩ nĩngwenda nyite wega ngĩingĩra kĩongona-inĩ nĩ tũgakorwo nawe tabarĩra-inĩ ya kuga nguraro cia maũndũ mothe ti nguraro cia mũciĩ nĩ nguraro cia maũndũ marĩa mothe tũgeragĩra tondũ nguraro nĩ cia mĩthemba mĩingĩ
tavarera hagro ne dugatage na bimoshami pasa waweru na murata ito kevini geyaro muradima ndago mudene wawena otuko thai thato na nuthwero ngie ndejo ne wakorana na bimoshami na sebastian to wakorana kenwe mugani wito na kevini bado twenake tugiukaga kwira wega atiri atia mwana wakahi takuraithia oi oi my gay thengio kwi ngai icio nä cio tabarä iria tugukorwo hamwe na inyui na to icio theri tabarä ne nyingä thä iniä wa Sua TV iratwaka na tugathiä ngathä ngä rathimo inä ngai na ngai amwä ke wega ndungata ngä nabi må cami thengä ra kä gongona nä gethe witå ngwä raga wega gå tirä å ndå tarä ihinda rä aguo ngwä raga wega gå tirä å ndå tarä kä ambä rä ria kä aguo ngwä raga wega gä keno kä a ngai gä keno gä aku nä mahinda maroekana na thaa wa ithe witå gä keno kä u ngai akå igä ire gä keno kä u omathagia harä ithe witå må rata wakwa må rata mwathani nä å kwä na ngai å ngä ngai wa magegania o nä å gå tirä ngai å ngä ta ngai å rä a gå tå rä tia thä iniä wa kä gongona gä ake ä må rata wakwa må rata wa ngai nabii må ciami edward wa guka witå omothä araria kiugo kä atä rä mwathani tå tirä rä a gä thithi gä aku å tå kinyä rire wega waku atä atä nabii mwathani tå tirä rä a gä thithi gä aku å tå kinyä rire wega waku å cio nä we ngai a good message atä mwathani tå tirä rä a gä thithi gä aku å tå kinyä rie wega waku ndenda nyite wega nabii må ciami ngai akä må hå thä ra thä iniä wa kä gongona gä a Sua TV gä a Saturday kä a må thenya wa juma ndarä kora twona maå ndå mega mwathani tå tirä gä thithi gä aku å tå kinyä ria wega waku ngai kwä na ngai matuinä awa nä thengä rä twengä a kä gongona-inä baba nä ndakinda kå rekeria ndå mä rä ri yaku hå thä ra niä mwene ta kä å mbe gä aku na jehova ngä rä kia no kå gwacokia ngatho na twä hä o arä a må ico na areroli na athikä ri a Sua TV twä ngä re kä gongona-inä tå thome mandäko nä thaburi inya må hari wa gatandatå kårä aingä marauga atä rä rä narä koretwo na maå ndå mega kårä aingä marauga atä rä rä aingä ndiå kana å rä å mwe wacio aingä kårä aingä marauga atä rä rä narä koretwo na maå ndå mega mwathani tå tirä rä a gä thithi gä aku å tå kinyä rie wega waku må rata wakwa må rata mwathani nä thaburi inya må hari wa gatandatå kårä aingä marauga atä rä rä ndenda kå ria we å rä å mwe wacio aingä marauga atä rä rä kå rä aingä marauga atä a narä korotwo na maå ndå mega haleluya kå rä aingä marauga atä rä narä korotwo na maå ndå we å rä å mwe wacio aingä marauga narä korotwo na maå ndå mega marerirä ria kona maå ndå mega mwathani tå tirä ra gä thithi gä aku å tå kinyä rie wega waku nä ngwenda tumå re kanua nä ngwenda thegethege kanua na mahinda maya nä ngwenda wä re ngai o kiugo kä mwe tu tå tirä ra gä thithi gä aku baba nä ngwenda wä re ngai ngai ndirä ra gä thithi gä aku nginyä ria wega waku tå tirä ra tu gä thithi gä aku nginyä ria wega waku mwathani nä njuä kwä na ngai matuinä baba witå ndiå kene å rä o hamwe wacio marerirä ria kwona maå ndå mega kwä ngai å cio å rä o mwe wacio marerire kwona maå ndå mega bamärä yake ä rå gamä te å rä o mwe wacio marerirä ria kwona maå ndå mega ndwari na mĩrimå ä rå gamä te nyå mba kwao å rä o mwe wacio marerirĩria kwana maå ndå mega atĩ mbeca iria mathũkomega itirĩ hĩndĩ ikanyarirĩ ka å rĩa ũmwe wacio må rata wa mwathani å rĩa ũmwe wacio marerirĩria tu kwana maå ndå mega marera mwathani tå tirä ra gä thithi gä aku å tå kinyä rie wega waku acio marerirĩria kwana maå ndå mega å rĩa ũmwe wacio å rerire kwona maå ndå mega thä iniä wa må ciå wake å rå gamä te nä kiugo thayå thä iniä wa ciana ciake ciagä te kå nyarirä ka thä iniä wa mbiacara ciake irå gamä te
Orio mwe wasio mereri diria kona maudo mega makawa na mohapo mwadani totirele he mwadani totirele rizigi yaku ototinyeria wega waku orio mwe wasio brataka mwanata mwadani deyararia orio mwe wasio mwanake orariria kona maudo mega tondu ndure wira na ruone wira Orio mwe wacio muiretu oraria kwona maundu mega tondu nduri wira ni mawone wira murata kwa murata mwathani baba itu orio mwe wacio mereriria kwona maundu mega tondu nyumba gwaku gutiri thayu na rikugia thayu orio mwe wacio tu thiini wa kigongona kia ngai ya Saturday orio mwe wacio mareririria orio mwe wacio mareririria gucemania na maundu mega Ndetadu nyumba wake guturite na bara. Ndetadu wake guturite ngohi. Thiini wa famiri aturite ndemengano. Orio mwe wacio marehiria kwona maundu mega. Makera Ngai na mugambo. Haleluya. Mwathani tutirire githithi giaku. Narikara na uge uguo. Mwathani tutirire githithi giaku. Utukinyeria tu wega waku baba. Haleluya. Mwathani tutirire githithi giaku tu utukinyeria wega waku baba ndetandu watutirire githithi ngai maundu manene ni magwikika watutirire githithi ngai ndwari na minyamarito ni irakinya muico watutirire githithi ngai ciana citu itikunyamarika ringi haleluya mwathani tutirire githithi giaku utukinyeria wega waku A good message. Ate mwathani tutirire tugithithi giaku. Ti ato inamia githithi giaku baba ngigukaira. Ti ato inamia githithi ngigwita ni menyamariko Jehova. Ti ato inamia githithi. Tutirire githithi giaku baba. Utukinyeria wega waku. Na thiini wa nyumba yakwa gutikunyua njohi ringi. Thiini wa nyumba yakwa anake matikorwa ringi. Thiini wa muthuri wakwa tutikorwa nake ringi. Thiini wa mutumia wakwa tutikugia na nyamukano ringi. Mwathani ndirira tu. Ndirira tu githithi giaku baba. Na utukinyeria wega waku. Haleluya. Ndetandu kwenda Ngai matu-ini. A good message. Murata kwa murata mwathani. Ndejire kena madhaa ma mega. Madhaa ma Saturday juma. Nabii Musemi aikarite kigongona-ini kia Ngai. Oraire ni maita maigana nabii njirite Ngai anjirire githithi giaku. Oraire ni maigana njirite Ngai anjirire githithi giake. Wee ni maigana wirite Ngai. Haleluya. Baba. Nari ukorwo twona maundu mega ni uraririria kwona maundu mega ni uraririria mwathani tutirire tu tutirire tu githithi giaku utukinyeria wega waku baba na tondu wetu aguo jehova ciana ciakwa iregete githomo-ini gucoka cukuru igathome na tondu wetu aguo jehova haleluya Na tandu eka gwa Jehova. Ina tandu ataga tuko itari na kuraitha gwa Jehova ni korota ringi. Hallelujah. Na tandu Jehova wa gwa Ngai. Shana kita manete na kurwa Jehova ti gogora tuko gathie toro. Na tandu wa gwa Jehova. Hallelujah. Dwari na enyitaga na ndi gukoma wa bade konyita ringi. Hallelujah. Ciana ciakwa irwaraga utuko ciathiĩ toro itikũrwara rĩngĩ haleluya a good message message njega kwa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtambo nĩ wa Sua TV mũtambo twendete mũtambo mũrathime mũtambo ũrahunjia Ngai mũtambo mũrathime nĩ ithe witũ atĩa kũrĩa angĩ marauga atĩrĩ narĩ tũretwo na maũndũ mega wawe nĩ mũmoja wao ũrĩa ũmwe wacio marerirĩria wacira kaigo ngĩũrũ wamwe wacio marerirĩria kwona maũndũ mega macambĩkia Sua TV atwarithia bodaboda
atumia thoko ahoria mifira na murariria ciana citu nyo mwemecie na murahingire na murakira midi na murariria gokya hetoka kegeranio kyanyu mweta na murariria haleluya kwana maudo mega brother kobra dabwadani gwaraga na bimo shemi ebe jotora na na ndo tone gwedete message yo tuwe biki ahuti ona nye mwene ya dugata nye mwene mwana tarakwa nede hujeria nye gwada ukweka omwa wasio asio mare vye kona maudo mega hegai na teke kwa umoja wao nye jada kwerineria tafarene ya kivogona tafarene ya rosio akanida ije zinabere na ije kula nye gerineria kona maudo mega kaito hoye jawa nede jone do kabere ya kunabere ya morugwa madha maana maida mamega dajade ni waki ogona kia gai na nede ketie jova kuna yana adumiriri ele hela watelele tuti legedizi ya kugai otokini liya wega wakufafa dajyo ni wagerira gai wa israeli tuti leye tugedizi ya kugai tokini liya wega wakutokizi kukoma toki china tukizi kukoma jova aramanya marekete jova mwadhi wakamanya marura ya jova leke tuko metara mura azimbe leke tuko metara tukara huka tuwe na dhayo togi tere otuko mugima idha witu togi rase mana mashabe chaitu tuwede temu na nara azimbe rosio kiroko oh ha mutabo inu wasuwa tv dha igere na nuzu nekau dha igere washeke doge radi nikanya rosio ne dha igere dha igyo muna dugeta gaila azimbo rosio toga semanya dha igere siya kiroko okira tene weza be mwere we harerie oikaregete etara na bimo shemi Edward dagerero gie mudena mudena arushoge kwira totirege thithi gai deja murathime na mukomana thayo na ile witu arotwara na hamona nywi na bimo shemi kuhera mutabatu kwa netwa higa bado twarana na Sua TV tafura ye gi woshoka na shoni dadime deja murathime na geja mwikewega thayo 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 wa gai utukumurathime karibu.